Mwanya mwiroreri wa Inoro TV na uranyamukire mwe kwa mwe kuma itura-ini ria Mang'u na guku uguo urakiona mbica ici urakionio haha ni muhuri wakwa wa mbica ni ati ni kurokire githagathaga ukinene muno aciari a thukuru uyu makiumururuka na ciana ciao kumenereria itanya riria rikoretwo ho ria mubunge wa guku Gatondo ya Rũgongo Njoroge kururia gukorwo agikioya mugunda wa thukuru uyu na gukorwo agiaka thukuru wa kothi cia moko. Aciari marauga ati matinakorwo magikimenyithio hihi gukinyanirio gwa itua riri na ni ngwenda itakuria maregu haha tukorwo tukinyitanana nao nigetha makorwo magitwira niki kimurakarĩtie rucini ruru na mugukorwo mugitacukia ikinya ririko guthii na mbere. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Nyambura wa Kinyanjui kana wa Gĩthirĩ, na niĩ ndĩ mũciari ũmwe wa thukuru ĩno itũ ya St Francis, na nĩ tũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũratũmanĩirwo nĩ arimũ turerwo tũke na marĩtwa ma ciana na cukuru ũrĩa mwana angĩendwo athiĩ, atĩ nĩ tondũ cukuru witũ nĩ ũraninwo nĩ mũmbunge witũ nigetha ake maendeleo gũkũ. Na rĩu rĩ niĩ ndĩ ta mũciari rĩ hakwa ndĩna ruo nĩ tondũ ciana citũ rĩ gũkũ nĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na aciari na arimũ tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ ũndũ twĩkaga mũciari nja ya mwarimũ tũnyitanagĩra wega. Mathirwo ngĩa nĩ mwecini wa kũria nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ kana mũndũ ũkuĩte mwana mĩeri kenda rĩ agathiĩ thibitarĩ akarehe ciana rĩ na ti ũmwe kana nĩ igĩrĩ rĩ tũkwenda kũmenya ngĩa kana no ĩrehe ciana kana ngĩa ndĩrehaga ciana. Ningĩ rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twamũingĩrĩtie hau onake nĩ mwana wa mũtumia nĩkĩ gĩgũtũma arume atumia a gũkũ aigane ngĩa. Twĩre atĩrĩrĩ hihi nĩ mũrakuruhanĩtio ikinya rĩrĩ rĩgĩtuĩka rĩa gũkinyanĩrio? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũi. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũi na ndĩ mũciari wa St Francis Primary, na tũtirakuruhanĩtio ha ũhoro wa kwĩrwo atĩ thukuru nĩ ĩrathira. Nĩ mũcemanio tũratũmanĩirwo mũthenya wa ira, arutwo maroka maratwĩra matũmwo merwo tũroke mũcemanio thaa 2:30 atĩ tondũ na tũke tũkĩmenya mũndũ akĩmenya kũrĩa gũtwara mwana wake thukuru tondũ thukuru ya St Francis nĩ ĩrathira, na ithuĩ tũtirerĩtwo mbere ĩyo no nĩtũrakĩigua atĩ aciari arĩa matũrũgamĩrĩire irathi nĩ maretĩtwo na makamenyithio no ithuĩ aciari aya angĩ tũtirerĩtwo. Sawa, reke tukorwo tukihingĩrwo nĩ muthuri ũyũ. Rũgama haha muthuri, wĩgwete rĩtwa rĩaku no twĩre atĩrĩrĩ ikinya rĩrĩ rĩa thukuru gũkorwo ũkĩninwo mũtakuruhanĩtio rĩ mũrĩoete na njĩra ĩhana atĩa ũrore harĩa? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Njũgũna wa Mbũrũ na ndĩ mũciari wa thukuru ĩno, na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tũrokire gũkorwo twĩna kĩmako kĩnene mũno tondũ mwarimũ nĩ aratũmire ciana mũthenya wa ira araciĩra aciari moke ũmũthĩ na tũke tũkĩmenyaga kũrĩa ciana citũ igũthiĩ gũthomera tondũ thukuru ĩno itũ nĩ ĩraninwo nĩgetha twakĩrwo technical college gũkũ ũguo mũgũnda wa thukuru ĩno itũ, na ũndũ ũcio ndũtũkenetie tondũ mbere tũtiramenyithĩtio na twarora tũkona rĩu ningĩ haha tũrorete gwĩka mageranio manene na rĩu gũkũ nĩ kũrehera ciana gĩthagathago na ithuĩ no tũtiragĩbinga ũhoro wa maendeleo macio maraiga ũhoro wa gwaka no korwo no make handũ hangĩ kana matũkuruhanie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ maendeleo tũtingĩra na maendeleo. Koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio aciari nĩ marigwo mararakĩtwo mũno nĩ ũndũ wa ndeto ĩrarokire kũmaimĩrĩra ũmũthĩ rũcinĩ na nĩ tũraregana na ũhoro ũcio tũtakuruhania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Mang'u na aciari marakiuga atĩ marũgamĩte na mũrũgamo ũmwe wa kuga atĩ thukuru ĩno ndĩgũthira matakuruhanĩtio na njĩra ĩrĩa ĩgwete na koguo atĩ gũtirĩ mĩhang'o o yothe ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ya wĩgwatĩri wa thukuru ũyũ wa mũthingi wa St Francis. Kuma gũkũ Gatondo ya Rũgongo handũ-inĩ ha Inoro TV niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.